Apana. Gazeti ya wathio yake ya Thuguno Express. Doka wala mose. Ya. Tirinya dekana. Ya te kitu gwe kande kwa kande ko. Na ni sabara ita. Ngono imatina gutuma ungeithia. Apana. Ni gazeti ndemenyithukire atia. Ndemethomire ugura maya mari ya ngima ndemethomire uguo na maya mari ya ngima ndamethoma uguo raini ya mbere hurra ya keri ya gatatu ya kadura india ndarikia page ngima ndathie bica-ine ciguthe tote ciguthe toguo wathio yate express Thugunoi ngatheti ya wathio yate kwenda rero nginya gatonye thomage mari pa neguka na gutiri undu umwe thongerirwo na mbairu ni maundu maria meho kabawe Atongoria mega tu can start anywhere gutikunda tangirugama irare ona tikwanjira twanjira hu muthenya ucio kai wage sasa ri kai wage sasa gutikunda tangitongoria kai wage sasa no kai wage sasa akirwa kai wage thaka wage thaka kai wage sasa goko gethongori na goko guo ri kundu Margaret Excellency Kenyatta arari na gavana ari kuo waitito wetiti ari ku na kai wage sasa na kai wage no wage sasa koragwo na maundu maingi muno ahura na wega kuhura bari wa mucoba akiari ari tikabana karia na kai wage sasa to ndakohoka mweke atari tondu akora kuri andu na nene me hau ri atende kugo ria kuri aratenga maniri hau aragiro ria kuri kwenda kumenya say what is there tona kai wage sasa ndendagithiru ine singatheti ne wathio ya ndacithomire uguo ndamenyitete uguo na mato makwa ndathoma ndaririkana riri tondu ngatheti ni cokete kongerera hiri ni muraririkana mundu uyu no unyitaga mikora na timikora na ugo barabara goko bunge matita kuhewa mbeca niguo magithie mutaratara wa cukari agathio weke agakara handu uguo ehithete uguo nuona wahingura murango wa kiero gia bunge thutha akaigirire akona ni mauna na 10,000 akainamirira haria cioro hada thina hakorwo na kamwanya akainamirira uguo agacuthia aturitie mbaru akona nima kuri ndu maragana kwina maguru maigana maguru mugwanja kwina maguru mugwanja ri ndene gatheti andikite gatheti kageria kugayania tondu o mundu meri macio ni mana ucio ngi matandatu guko kwa mugwanja ri heitha hakorwo he mundu wina matatu kana hakorwo he handu akinyete kioro ni mbeca ikiganio agathi na agitwara riboti kuria andu agucira uhoro ucio wagecesa twara riboti ri mahana tumatihota muramuigua no ni metikirire mundu ranyitukia mikora kwithitukia ucoke uje mundu ucio ni kwatangirugama now ni wacio okandara ngathiti irandikite kandara na ndakarumwo ni ndakarumwo tire mugati hi agaeta gwatea ati ni Mosesi agane wewe kwini wa mehe agane wewe kwini wa mesa munane ndakarumwo ndakarumwo ni ndakarumwo ndirore ye because ni rende matara gore megweka now aingira kuria kanitha-ini ri andu othe okirai agithi kwari uguo arauga ni moe kwe mundu guku wanyu wanumire akenjeta baga agicoka akenjira kwenda na riu umuthi uguo ni ndenda kumwe ona ndanarikia andu kuhura higo kenda this for the women and bunge Ro na mara muthaithaga atiri nginya borithi maramuthaithaga atiriri mauma hauja tondu turaria nake na thimu ndamwira ngo he mundu orumete ri oru ndurihagwo na uru we wachana waria na thimu wega muno riu ngatheti yoka ri kumbe ndandikire horo riku irandika riri ona nginya thigari andu othe mabandiri mapasta my evangelism othe nginya arimo marauga kungihotekeka
Katiba ngone gacenjio hetekerio riri kana urugame umene kundu kwiri niguo aria mamucagure na gukwa akora gwacago na kurio kana atuike MP wa kundu kuriku Wakandara na still MCA kungihoteka ri katiba gekiro no urugame ciothe na coke tuo commissioner ni uri andu marakenire andu makanate Gandara Now, katiba watuika nego cia iroro maundu maingi muno tondu na mwe mundu kurumana mundu kunumira wa gicesa tukuhingicana muno mundu kunumira wa gicesa twara tongoria jamba ati maramwitatia kumuruma nie ne joyo ni wa mehemena ni kinyi matinge mweta Mrs. K nie mundu kurumana okaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme.